Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Akorintho 7:25 nginya 31. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Ha ũhoro wa arĩa matahikanĩtie na arĩa mahikanĩtie rĩ, ndirĩ na watho kuma kũrĩ Mwathani, no nĩ ngũheana rĩciria rĩakwa ta mũndũ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa tha cia Mwathani. Ngwĩciria kũringana na mathĩna ma matukũ maya, nĩ ũndũ mwega mũndũ agĩikara ũrĩa atariĩ. Angĩkorwo ũrĩ na mũtumia, ndũgatigane nake. Ũngĩkorwo ndũhikanĩtie, ndũkahikanie. No ũngĩhikania ndwĩkĩte mehia, na mũirĩtu angĩhika ndekĩte mehia. Arĩa mahikania kana mahika nĩ magĩaga na mĩhang'o ya thĩ, na nĩyo ndĩramũgitĩra. Ndĩroiga atĩrĩrĩ ariũ na arĩ a Ithe witũ, mahinda marĩa matigarĩte nĩ manini, na koguo arĩa mahikanĩtie nĩ maikare ta matahikanĩtie. Arĩa mararĩra maikare ta matararĩra. Arĩa marĩ na gĩkeno maikare ta matakenete. Arĩa maragũra maikare ta matarĩ ene kĩrĩa magũrĩte. Na arĩa mehang'agia na maũndũ ma thĩ maikare ta matarĩ namo, tondũ thĩ ĩno ũguo ĩtariĩ yerekeire gũthira. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa. Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa. Mwarĩ ũyũ ta igua. Inamĩrĩria gũtũ gwaku, riganĩrwo nĩ andũ a kwanyu ona a nyũmba ya thoguo. Nĩrĩo mũthamaki angĩrirĩria ũthaka waku, amu nĩwe Mwathani waku na no ũmwĩkĩrĩre. Icokia. Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa. Mwarĩ ũyũ wa mũnene no riri mũtheri enaguo. Nguo ciake itumĩtwo igĩtonyanagio ndigi cia thahabu. Ekũrehwo kwĩ mũthamaki ena nguo iria njarĩre igema. Airĩtu amumi thutha arĩa a thiritũ yake, onao nĩ gwaku mekũrehwo. Icokia. Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa. Mekũrehwo na gĩkeno na ndũrũhĩ matonye nyũmba ya mũthamaki. Handũ ha mathoguo hagacoka ciana ciaku, iria ũgatũma ituĩke anene kũndũ na kũndũ thĩ yothe. Icokia. Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani nĩ wa kwĩhokwo mĩgambo-inĩ yake yothe, na ciugo ciake nĩ cia wendani. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6:20 nginya 26. Nake Yesu akĩrora arutwo ake akĩmeera atĩrĩ, kũrathimwo nĩ inyuĩ athĩni, nĩ ũndũ ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Kũrathimwo nĩ inyuĩ ahũtu rĩu, nĩ ũndũ nĩ mũkahũnio. Kũrathimwo nĩ inyuĩ mũrarĩra rĩu, nĩ ũndũ nĩ mũgatheka. Kũrathimwo nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ maramũmena, makamũrega, makamũruma na makamũcambia nĩ ũndũ wa Mũrũ wa Mũndũ. Rĩrĩa maramwĩka ũguo, kenagai na mũrũgarũgage, nĩ ũndũ kĩheo kĩanyu nĩ kĩnene mũno igũrũ. Ũguo noguo maithe mao mekire anabii. No rĩrĩ, kaĩ inyuĩ arĩa atongu rĩu mũrĩ thĩna-inĩ, matukũ manyu ma gĩkeno nĩ mathiru. Kaĩ inyuĩ mũhũnĩte rĩu mũrĩ thĩna-inĩ, nĩ mũkahũta. Kaĩ ona inyuĩ mũratheka rĩu mũrĩ thĩna-inĩ, mũkarĩra na mũgirĩke. Na mũrĩ thĩna-inĩ rĩrĩa andũ othe mekũmũgathĩrĩria.
ũguo noguo maithe mao magathagĩrĩria anabii a maheni. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩ kũrĩ kĩrathimo na kĩrumi, na kĩrathimo nĩ kĩa arĩa mekaga wendi wa Ngai, na kĩrumi nĩ kĩa arĩa aregenyũki na eyendi. Nĩ wendi wa Ngai gũtũrathimaga mahinda mothe na gũtũheaga gĩkeno kĩa ma. Na ithuĩ tũkanyitanĩra nake kũgayana irathimo na andũ arĩa angĩ, o hamwe na gũtambia gĩkeno. Menya atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa twĩnarĩo, rũciũ twahota gũkorwo tũrĩ acerere. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ.